Hello, hello. Leto la cosa está con Sarafina Di Marzio. Na drago ya ukiado die. Mutia kabel kao subscribe. Subscribe, subscribe. Na nigu ono vya gena benya kwenye kwenye mshia kwa. Atumi wa hale wale mwole wa mkarako mwole ya tu. Mwole ya duwa fata muno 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 muno. Na mumenye mwole ya fatale. Una mwole ya wika uo single mothers, widows, nitorale na shiana. No, una tokere na shiana leke itorale todo, tura vie, toka na tatu kire he guli. Na kule he guli ni ukoro ole nyingu. Aga freedom ina tokere na ole monitore da uke mezo uke, no tizu ole. No, na ile fendiri. Hagiko ino oru no aga kia ya kimwe uvoka. Na kiu kimwe ele kira duka ni hodo ele tokoro tukirani ya kira duki. Na negosia na shito muno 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 toshime nyele todo. Uwokire lili ya guito kwe nyele na nikogutuma siyana shito. Iko wa kikara na meikare la gili. No motikanyi teodo todo udoyo na gura nine ni ati kutu ikata wandoga widows na single mothers. Kitumi mutumi ya na mutumi ya mutumi wa dhewe na mwana ni mutumi. No hivyo muno urari ni washia na hake hivyo ni vito kura kutu njitire ili muno. Na mutumi ya na wina mudhuri dhuruhu kiriri ya wake. No utume mwana. Akoba ya mwana. Uina ajira agire ile. Mwana. Ogiruga mahadu ahivya shiria kegeteo. Na uhaha na hao hara okira lele. Hali ya hiku talu ule. Nidra nijui na mwane teka vena keo wa ukura wu. Nikugea matu nyumba yiko ini. Na nimwe uvu watumia. Regina umohitani na mudhuri. Na ugikuro ine wa eteri ole. Tika kutuika teni ukule goi huwa kumushie. Bele ya shiana. Shiana shie hao. Na rosho le damu mwana adhisho kura la perform. Ego perform ke. Na mwana hile mukiruma na mukirua. Hii nyo ama nime ya kishi hii gana. Shiana isi uga la kwa itiri shio na kuna haro. Na tiko wa kutitu kura na uo. Ego rana uwa ya hutu na tuzi. Lakini. Ni mwoi kashi la kareka magi tumiro no koromodo ni mwra akaru. Maga ajira shia shia uviko hividro mara kamara. Mau mavi yako hividro ila bedroom. Silentry. Udu mwana ateko menya. Udu mwana takona. Warumete mamuwa. Udaka yufa mamuwa. Warumete mamuwa. Nani juga it's better. It's better kashi mavi yako okay, higira bedroom. Ma hili kushoka nina kuhodo suti. Tutireda kugahate haro nijela. None kuri ginya haro ya kanua ya ugidi kukiaria. Hatini fata wakutu wikate mwuri ya ragiri ya pere ya shiana. Toru mwuri ya kikira wa miakari mwa wakini mwuri ya kikana kamushinura. Hede mwono shi iwa kibuke uli. Doka weka na wehe ni kibuke uwa iwa te. Hidi yake hetu ketu wika uwa. Kikara wa miamuri ini yake. Na wande nyuko na risoti ya kibuke wali ya kikoni kibuke uli. Nyuru na reki na wakiru tu watuika hiya la toke ikariti. Kana reki tu aduli gai yake mwete. Netu ikoro na freedom. Na freedom wino uli. Uo kimi huvira ula kuwa gireide. Siana isinu ikole si siana shiga u Kenya in future na siana shigi. Shigo kweta na wendo mwene mwono ne ponorama ya hadu. Heno mruko adu watari mudu na interview na uturu wao. Wona mwona bosho muka enyura na kire kione kari ila siyano mwodi nyonile mutu. Tukule mutu na kabeji. Siyana isho ni siyataka openness kuhiku kirunguru kuhiru uhoro wama. Ati umwodi ni dino na hili ya nune tuko nyo wapa koke haa. Siyana isho ni ikenaka muno. Nani ulio naka siyana isho ikuwa ila higi marite. Nyo kiyo inure iyo yiku ilatari mami. Hadu wako kura hili yomu dhili ketokure mutuwe. Tono tunye turugi kana noto yike.
na mwana ucio akinyaga hau angikona ke mwana ucio ni umuonete njira ya muikarire ukamuonia thayo na ukamuone ni umendete na wakorwo wina time yao gitumi ni turakinya handu ru gukona wewe mutumia just tondu wina freedom ya gwaku muciĩ watua gwaku nĩ gwakũrangaranga ũrĩa kũrĩrangagwo ciana citirĩ na freedom yakwa muciĩ nĩ harĩ ũka mũrata mũrata ũcio mũkare cuguri ciothe mũkore tondũ ũrakiuga nĩ gwaku it's okay ĩguo nĩ gwaku muciĩ na nĩ ũmekagĩra maũndũ mothe but rora wega ndũkanaringithanie nĩ mũrata waku na mwana waku mwana ũcio nĩ thakame yaku na gũtirĩ mami ũngĩ akona no mũrata no ũte mũrata na wone ũngĩ mũnyite mũno hau mwana waku nĩ mwana waku na nĩ thakame yaku tiga kũhenerio nĩ arata tondũ arata nĩ tũhenanagĩrĩria mũndũ akuonia gacĩra karĩa gegũkomia gwaku mũciĩ mwana waku atũrage na ihoru ndonekaga kũu no na hĩndĩ ĩrĩa woka woka na macuaica woka kũmekĩra kana nĩ ũrehire arata nĩ mwarie mĩtugo yothe kũmũkwaria hau ciana ikaingĩra bedroom ĩmakĩte ta wĩkie kĩratũ-inĩ kĩa mwanake ũcio ĩ wĩ ũrĩa hihi ũguo nĩguo twarerwo icagi na nĩguo twakĩrerirwo na thanju wonaga mũciari atakwĩrĩte ũndũ hakuhĩ woe moko igũrũ na ndanakwĩra woe moko igũrũ kotangĩenda ciana ciaku no ũvarie ciana ciaku gũkĩra arata aku ningĩ-rĩ haro ciratuĩka nĩ irarwo mũciĩ nĩ itũmĩte ciana citũ mũno nĩ irora every day every time and then kana o kahinda o kahinda nĩ tũrona mwana fulani nĩ orĩte ti ciana ciothe iraiywo na nĩ mũoyo ũguo ti ciana ciothe atĩ nĩ kũiywo iraiywo nĩ mwana karora mĩikarĩre ĩrĩa araikara kwao mami nĩ aratinda akĩhũrwo baba arokire ararũma na ciugo iria arenda kũrũma na ciothe mwana ũcio agakinya handũ akagĩa stress ona gũkĩra inyuĩ mwĩna ibandĩ inyuĩ no mwethe solution kana no mwethe kĩhonio kĩa ũtũũro wanyu mũrĩ inyuĩ-rĩ nĩ tondũ nĩ inyuĩ mũĩ kũrĩa mwakĩrutanire mwana ũyũ ndoĩ kũrĩa mwarutanire ndoĩ ekũrĩga thĩna atĩa na harĩa mwamũrehire ningĩ nĩ mwamwagagia nĩ mwamwagagia na mũtirenda me hau kwoguo-rĩ nĩ ta ũrĩa mbĩa ĩingĩraga Kenya ũgacoka ũgakunĩka ho ndũrenda yume ĩĩ kinya thĩinĩ no nĩ wakunĩka hau gũtinda ĩkĩagaga kũu thĩinĩ kinya no ũmĩnyite ũkĩmahurithĩria ũkĩmĩhurithagia mwana ũcio ũrenda mũthumbũre mwagithie stress kũu nyũmba gũtirĩ na thayũ no ndũrenda ume hau tondũ no waku na tũkeri tũkĩendaga maikare hau but rĩrĩ we mwa ciana cia thikũ ici ta cia tene iria irarĩ kũu ciana ici nĩ ciũĩ thimũ nĩ mũĩ TV nĩ ũĩ atĩ no akombore uba na thiĩ kũndũ kũraihu ũtekũmenya nĩ oĩ kũndũ angĩthiĩ na heo toro nĩ mũndũ in that process mwana ũcio nĩ agakũrehera maithori mũciĩ na arĩ kona ũtwĩime-ĩ na kwĩima ti kwĩima mũno ti kwĩima moko mĩikarĩre itũ atĩ ndamenya nĩ ndarakara ũrĩa ũndakarĩtio okorwo nĩ mũthuri reke ndume kanua reke ngĩnokĩrĩre nginya ndĩmweterera mũciĩ gĩtũmi nĩ njũĩ mũtumia biũ endete ciana ciake nĩ tũkiragĩrĩria maũndũ maingĩ mũno nĩ ũndũ wa mwana ndinauga mũndũ akirĩrie haro no angĩkorwo nĩ kwaria kũngĩtũma mwarĩrie ha metha-inĩ mwana waku ũthiĩ na stress nginya wonage mwana nĩ arona ndarĩ ona makĩhinga cukuru nĩ ararigwo nĩ gũkũ nĩ kũu ahinga thukuru agaikara wekũrĩ na arĩkorwo no mũtumia mũno tondũ mũtumia nĩ njũĩ atumia nĩ mendete ciana na arĩkorwo no wĩime yũ ũkirĩrĩria ũkĩmenyaga ũũ nĩ nyambura wakwa niĩ ndirĩrumanaga gũkũ kana tũtiĩ gũcokania na ithe wao nĩ ũndũ mwana ũyũ wakwa ndikwenda arĩkinya nĩ baba wao rĩngĩ aterethe njĩre kiugo kĩũru tondũ nĩ tuonete athuri marĩa ikinyaga andũ makatene na atumia gĩtũmi nayo mũrĩrie ũhoro metha-inĩ na hena ciana mũthuri nake tondũ nĩ onanga nĩ wamũkĩra-rĩ matikĩhanaine no igua gwĩtĩte kiugo kĩritũ mũno nĩ mũici ũmwe marumanaga ti ciugo cingĩgwaka makinya nĩ handũ onake no atwara mũthara mbere ya ciana kaĩ ũtangĩkira-ĩ wethe mũthenya ũrĩa mũkaarĩria na kũu nja kana ona bedroom
handu wa mwana waku atike akatuika affected utoro-ini wake ni undu wa this small hole kanua ni no ngire nahumbire ni no njire mutumia gukaba gukira tondu ona ithuĩ rĩmwe no tũthecaga thuri o gacindano ga gũtũma kũharagane na ũmenye mũthuri angĩkũharagania ona ciana nĩ ciaharagana angĩkorwo maũndũ mau kwanza mũrekĩra in the presence of ya ciana kana mbere ya ciana narĩko no tũgerie mũno haro ona thuri atumia merutĩre menyeheria thuri athuri manainyu mabiũ reke warora mwana ũgatigaga gwĩka maũndũ mamwe ũreka especially hau mwana arĩ thiĩ wĩhithe na hau ũrĩrĩ icio rĩngĩ ũrenda kũria tondũ niĩ nĩ njũĩ kũrĩ ciana cikũraga ciũĩ kwao gũtirũagwo kwao gũtirũmanagwo gwitũ nĩ thayũ tu na by the way niĩ nyonaga ĩ njĩra njega mũno mĩciĩ ĩrĩa maikaraga ũguo gwitũ gũtirũmanagwo baba ndarakaraga mami ndarakaraga na ti kũrakara gũtarakaragwo acio nĩ kapo ĩna yani ndĩ mũciĩ wĩna aciari ũgĩ mũno atĩ ona ũkorwo nĩ tũrenda gũcokanĩria ũmwe gacenduka bedroom ũcio ũngĩ kamũrũmĩrĩra we ũranjĩria atĩ sijui kĩ maũndũ makirĩte ona no uge nĩ kũndũ marũgamĩrĩrwo na mũcinga hau mũrango-inĩ kana no uge nĩ kũiya maraiya na matirenda kũmenya kamekwo but imagine gĩtĩo kĩa mwana gĩgatũma nginya ũthimathime thauti yaku ũkanyihia kanua karĩa ũthũkagĩra nako ta imagine ũgĩka tũũndũ tũmwe nginya ona no ũthiĩ bavu ũgĩthiĩ gwĩthamba ũtheke mũno wĩimaginĩte mũthuri waku ĩkwaragia na mĩeho nĩ ũndũ wa mwana wa mĩaka mũgwanja egũkontrolĩte volume ya kanua ndakaiguo nĩ mwana wa mĩeri wa mĩaka mũgwanja au hena ki mũno nake in future ciana icio nyingĩ iria irĩirwo kũndũ kwĩna thayũ maticonorithagia aciari tũmakũrire makĩigaga ciana ingĩ niĩ itakĩ ndona baba makĩrwa ndirona baba arakarĩte atiguo matirakarangĩra aciari reke ngwĩre reke no tũĩ survive mĩciĩ ihiko-inĩ citũ na cikare na njĩra nene na nĩ kwĩnyianĩria okorwo nĩ nyonire tatiratwarana wega kanyũmba kũu hau ĩriĩ na ya mũciĩ ũmona nĩ athiĩ aumĩra kaũndũ ũcio ngĩrumana ta mĩahu nĩ wahĩtĩria no ma tũtikwarĩria ha na ti kũũria mũrorio tondũ mũciĩ nĩ wanyu aca ta imagine gĩtĩo kĩa mwana mwana nĩ kĩũmbe gĩa bata mũno ta mĩnya reke gĩkwĩre na no ũrĩa ũkĩiga wakĩiga na njĩra njũru gĩgakũrĩria gĩgakũrĩria nginya wĩkĩrage ndawa kĩbĩti na wee nĩwe waremirwo kũkũmenya tactics cia mwana ũcio ũrĩa ũngĩmwĩra kana ũkĩremwo nĩ kũmenya ũrĩa ũngĩrera mwana ũcio na ti kuga tũtikoragwo tũgwĩtwo tũkĩrereirwo tũkĩreretwo nĩ aciari magatwarĩra kanitha-inĩ magatuonia mĩikare kũu ona nĩ wĩra warĩrĩrwo no ndũrenda ndũngĩkirĩrĩria atĩ nĩ ũndũ wa mwana tugaga niĩ mwana ndekũnjega hau nĩho mwana aragwathĩra by the way nĩ ũgakĩmenya in future atĩrĩrĩ no age gwathwo hĩndĩ ĩrĩa ũgekĩra ndawa kĩbeti ũgĩte pressure na mwana ũcio rĩ na wee nĩwe waremirwo kũmũrera rĩ kũmwĩra haha ĩhĩtiga rĩ kana wee mwenyewe ũkĩremwo nĩ kwĩiga na njĩra yagĩrĩire mwana athome kũrĩ we rĩ ĩtwo tarĩ kũrĩa aciari mokaga ateng'ania ndionaga viratũ ici kawe ũkoragwo mwana kawe ũkoragwo ndũgũ ya mũthemba ũrĩkũ imagine ũreta mwana waku nũru aha kĩmwĩte tũthiĩ na mbere no ndakwĩra mama maumĩrĩra ma nũgũ ĩyo nĩ ũkamenya na ma nũgũ nĩ kũrĩ nũgũ na nĩ kũrĩ mũhano wa nũgũ na nĩ kũrĩ nũgũ itakuhĩrĩirie nũgũ iria ingĩ katũtangĩcenjia tu kanua gakatukaga kanini tu tondũ nĩko ndĩona mũno gatũmĩte mũno maica ma mĩciĩ mĩingĩ ĩthũke ũkontrol na ũkira ũrĩa mũhĩtanĩtie rĩ ethai njĩra ya gwetha solution ciana citũigĩte depression
mwana agathia gutinde ugitwo thukuru gutiki tutaragurira mwana uniform we mwe smart gutire irio tamurehire thukuru ya marabatara but mwana wale ndo ya kabila ku drop ginyo kabila ku maka mwana ora tarathuma ora kabila thukuma mwana ora tocha na shishitishi itisheraga kwene inyo no your problem mwana si ora tenera kinya miaka ya kuimenya wega leke itucenjie kito ya ciana citå thayå o å rä a twarä rwo tondå kana aingä itå rä a tå rerera irigicaninä ona amwe taoninä tå rareirwo nä aciari maratuonia tiga kå gera haha gera haha na arä a mataiguire rä nä tå monaga å rä a mahana arä a mataiguire cia tondå kå rä a aciari makärutagä ra no rä rä matiguire na nä hotuga kinya kä rä itinarä nä kä o kä igaga angäkorwo ndå yaigire wega å rä a werirwo nä må ciari rä nä tå ramona na gå kå barabara rekei tå menyere twä rutä re må no ciana citå å cinyambia njarekote.